Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, President William Ruto nĩacabithirie marĩtwa ma Amemba mũgwanja kamiti-inĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũtongoria mĩhang'o ya kuihuria ithenya rĩa mũikarĩri wa IEBC hamwe na makomicina a kamiti ĩno, umuthi mũgwanja ya makĩhĩtithio igoti-inĩ ikaru. Gitongoria mĩhang'o ĩno, mucirithania munene koome augĩte no nginya kamiti ĩno ĩkorwo na wuigiririku kuona maitho mothe merekeirio kamiti-inĩ ĩno. Do note that given our country's electoral history, you have the enormous responsibility of ensuring that the process that you are going to embrace accounts to national unity and gives us stability. When there is evil in our uguo, mutongoria wa ngwataniro ya AZIMIO Raila Odinga no erumite kini guthii na mbere na kuregana na mitaratara ya kuihuria mathenya ma makomicina IEBC, akiuga kamiti iria ihokeirwo wira uyu ti ya kwihokwo. Thenya wa ira mutongoria wa bururi William Ruto ni aranĩrĩire gutigithio wira gwa kamicina Irene Masit kugerera ngathĩti ya thirikari ndeto ĩrĩa ĩmũrarakĩte mĩario ya Odinga ĩgĩũka rĩrĩa bunge aria megiritanagia na AZIMIO meriga kwihita gukangatheria marĩtwa maria makahĩtũkio ni kamiti ĩno bunge-inĩ. Tume iliweka pale bandia, jana mmeona wametoa uamuzi, sasa yule mama Masit amefutwa kazi. Wale watatu wengine wote wamefutwa kazi. Wezi ambao walisomea hii yote kina Jebukati ndio sasa wanainuliwa. Tumesikia kwamba Jebukati anataka awekwe kama jaji ya mahakama ya rufaa. Jaji ino nĩ thikũ ya kenda kuma rĩrĩa Odinga aheanire mũkana wa gũtongoria mĩrũrũngano angĩkorwo thirikari ndĩgũtĩa rĩtana rĩa kũhingũra mĩtambo ya ũthũrimi wa kura gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku hamwe na kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Odinga agĩkinyĩrĩria kwaga kwenyenyio mũrũgamo-inĩ ũyũ. Ndizo shida zile tunataka tutatue: food subsidies, gharama ya maisha chini, na sio mambo ambayo hatuelewi. Tumesema hatuwezi kutishwa. Tunafuata sheria. Fungu 37 ya katiba yetu inaruhusu wa Kenya kufanya kitu ambacho inaitwa picketing, procession, demonstration and striking and petitioning. Nona gukiri uguo, President Ruto we augĩte ndarĩ na mahinya ma kĩwatho gũtĩa rĩtana rĩrĩ, akiuga hatirĩ handũ watho mwĩtĩkĩrĩtie anyite itemi harĩ kũhingũra mĩtambo ĩno. Wakili wetu akaonyesha maovu ambayo ilifanyika katika mambo ya saba, lakini hao jamaa hawakufanya chochote. Maana walijua kwamba saba ikifunguliwa ukweli itatoka. Ukweli itatoka. I told these good people the Sabbaths were open all the time. Now they want to tell me to go and open the Sabbaths. I am asking them, my good friends, where in the law, where in the Constitution does it say it is the responsibility or business of the president to go and open Sabbaths? Raila yagũcemanĩtie na atongoria a dini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Nairobi arĩa mamenereirie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũmathutũkania. Viti vyetu Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Tusalie kwa viti